Anya mweri wa kanana mwaka wa 2025 atindi atia mwiroreri wa Kameme TV ni ihinda ria mohoro matura-ini twamukire mamwe ma maria tuguthagathageire. Mamwe ma maria tuguthagathageire mohoro matura-ini. Irateire ndo kurumirira mutino wa ndege mwena wa Mwihoko Ruiru kaunti-ini ya Kiambu guthie na mbere na gucakaya guku thirikari ya kaunti ya Kiambu ikiranira guteithiriria family 22 iria nyumba ciao irathukangirio. Social Health Authority has suspended a total of 40 health facilities. These suspensions are effective immediately. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale kurugamia mathibitari 40 kuheana motungata ma SHA thuthuria kuonania makoretwo makiungumia kigina gia SHA. President William Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM gukirira mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua gutheremia uteti wa ukabira na kugayukania muingi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tũgũkorwo tũrĩ na Wangũi wa Mwangi arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Andũ atandatũ nĩo marateire mĩoyo yao kumana na mũtino wa ndege ya Amref mwena wa Mwihoko. Ana ao nĩ arĩa mararĩ ndege-inĩ ĩyo na erĩ marĩ aikari a itũra rĩa Mwihoko arĩa marahobanĩirio marĩ nyũmba-inĩ kwao. Ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũtino ũcio ũgĩthiĩ na mbere na gũtabanio thutha wao kuona black box iria marethanaga nayo. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi ni aranĩire guteithĩrĩria family iria irahutirio ni mutino uyu. Na riboti yo nitugukorwo tugikunengereria ihinda ritari coho. Reke twambe tumulike riboti ĩngĩ. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale ni arugamĩtie mathibitari 40 thutha wa uthuthuria uria ratabanagio kuonania mathibitari maya makoretwo makiungumia kigina kia motungata ma urigitani SHA. Akiuga undu uyu ukinyanĩirio ĩrĩ ta njĩra ya kuhukia ungumania wa kigina gia SHA. Oho Duale ni anĩrĩire kurugamio kwa arigitani 12 kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, Bungoma, Kilifi, Homa Bay na arĩa monekanĩte gukorwo makiungumia kigina gia SHA. Thutha wa uthuthuria uria ukoretwo gitabanio wigie kungumio gwa kigina kia mubango wa urigitani wa SHA, riu mathibitari 40 ni marugamitio thutha wa kuonekana makoretwo makiungumia kigina giki. Akiaria hindi ya giikaro na andiki a mohoro, Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale augite uthuthuria uyu wigie mathibitari maya ugithie na mbere gutiri marihi ma SHA mekwamukira kuria riu maritwa ma mathibitari maya magathikitwo ngatheti-ini ya thirikari. The Social Health Authority has suspended a total of 40 health facilities. These suspensions are effective immediately. During the period of the investigation, these facilities are not entitled to receive any benefits from the Social Health Authority. Furthermore, we will be surcharging them to recover any monies already paid to them on the basis of these fraudulent claims. Oho Duale ni anĩrĩire kuri na marigitari 12 marathuthurio aria makoretwo makiungumia kigina gia SHA aria riu matunyukithitio marũa ma kuneana motungata rugitikana ari kuaga murigo wake kiumbe. 8 doctors associated with the facilities in Nairobi, Bungoma and Kilifi counties. 4 clinicians associated with the facilities in Nairobi and Homa Bay County. SHA has immediately, from this minute, withdrawn the user rights for these doctors and clinical officers from all the authority and the digital health platforms.
Gukiri uguo Duale augite nianeanite maritwa ma mathibitari maya na arigitania ya 12 kuri ruhonge rwa uthuthuria DCI na oho akoria ruhonge rwa kuhitukia na kunyabara mirutire ya wira ya mathibitari KMPDC kumatashukiria makinya na gukanja marua mao. The Ministry of Health shall forward the list of the suspended health facilities and the toll of healthcare professionals implicated in the criminal acts to the Director of Criminal Investigation so that they shall face the full force of law. We have also notified the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council and the Clinical Officers Council to initiate immediate disciplinary action against the 12 healthcare professionals, which will lead to their cancellation of their professional license. Mamwe ma mathibitari makoretwo magetia besha kuma SHA cia motungata mataheanite gutua arwaru a kurigitwo makeinukaga ta arwaru makomete thibitari na oho thibitari itiganite gukorwo iri na riboti cia maheni cia gukorwo marigitite murwaru umwe. Duale akioria muingi kwaga kuneana ndumiriri ciao ciigie SHA. Gerifotera Kameme TV ni Njĩtagwo Wangui wa Muiruri. Lakini utombe tucokerere riboti iria ngukwireire hau gabere na andu atandatu nio marateire mioyo yao kumana na mutino wa ndege ya Amref mwena wa Mwihoko. Ana ao ari ni aria marari ndege-ini iyo na eri mari ni aria aikari a itura riri ria Mwihoko aria marahobaneirio mari nyumba-ini kwao. Uthuthuria wa kiria kiracungireirie mutino uyu ni urathie na mbere. Reke twamukire riboti iyo. Kurumirira mutino wa ndege ya Amref muthenya wa ira mwena wa Mwihoko kiehana ihoru nicio ciumbite itura riri family na arata magithie na mbere na gucakaya thutha wa gikuo kumakora mari nyumba. Umwe wa aria maracemania na mutino uyu ni muthuri wa Rahab wa Moyo James Gitao, muthuri wa ukuru wa miaka 42 na ithe wa ciana 5 uria muthaini ma mutino ucio arari o nyumba akihonia nguraru cia mutino acemanitie naguo mutino uria watumire abe atigane na wira wake wa bodaboda. Yvonne Nasimiu mwana wa kere wa Masenafula hari ciana 3 na kiara koretwo aranirie na nyina iguru ria kiria akurugira family ya muthaini ma muthenya na kiria Nafula atarerigireire nikio kiramutungire thutha wa mutino ucio kuhanika. Kidogo hivi fika saa 8 nasikia simu nyingine ndege imelala kwa nyumba yangu, na hivyo ndiye alikuwa amekuja kupika, wengine amewachwa saluni. Na huyo msichana mkubwa pia ataka akuje na yeye, akamkata, akasema wacha mimi nibaki. Mtoto wangu mdogo kijana akataka kumfuata. Huyo msichana mkubwa akamwambia, hebu rudi kwenda ka watch kwa nyumba ya huyo mama alikuwa huko, usifuate huyo Yvonne. So Yvonne akakuja peke yake. Mimi wakati nipigiwa simu nilikuwa kwa barabara, nilishtuka. Sikujua mtoto wangu ako wapi, lakini maambiwa tu alienda kupika. Mimi nimefika hapo nikaulizia mtoto, sikuambiwa mpaka saa hii hata sijaona mtoto wangu, but naambiwa tu mwili umepatikana pamoja. Ruo rwa mwana rugitiga Nafula akirigwe kurora nako ari mwana umwe hari atatu ari akoretwo akirera wiki. Najua vizuri wazazi bado wanafuatilia. So nang'ang'ana na mtoto wangu nikiwa single mother. Nimelea watoto wangu 3 peke yangu. Nashukuru Mungu alichukua huyo mmoja akaniachia 2. Juu kama wangekuja wote sasa ningekuwa peke yangu. Thank God for that. Aikari magithie na mbere na gutariria ruo na minyamaro iria iramakorire ta nyumba ya Lucy iria icunguruma cia ndege ino iragwireire na kumutigana nguraro. Mwena-ini wake governor wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi uria gwikinyitie gicigo-ini giki nieranire ati thirikari yake ni kunyitirira family 22 aria mĩciĩ yao irathukangirio hamwe na kuriha mbeca cia thibitari kuri aria maratigirwo na nguraro. All those families affected have had to get shelter courtesy of the goodwill of neighbors. That's why they are staying. Most of them, because their homes were reduced to nothing, having to fully depend on those families, and that is why, as the county government plus other people of goodwill, we have
taken it up and we will be assisting them to at least make do for the time being. Oho igite no meguthie na mbere na uthuthuria wa urito wa mutino ucio na gwetha kihonia gia gutura mena unyitaniri na AMREF. And we've agreed with the local administration that they're going to help us, plus our police and the instruments, and us with our network to make sure that we locate him. And we will be here to ensure that finally things return back to normal. Kuringana na AMREF, ndege ĩno ĩraumĩte kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson yerekeire bũrũri wa Somalia kũhonokia kana karari karwaru, no maroranwo na erekeria ya ndege kaithatu thutha wa kuma kĩharo-inĩ kĩa Wilson. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Nĩ tũragĩcakaya na famĩlĩ cia arĩa maragĩkuĩra mũtino-inĩ ũcio na arĩa maragĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani tũkamahoera makĩhone oro na ihenya. President William Ruto augĩte atĩ agenda ciothe 10 iria ciaiguanĩirwo gatagatĩ gake na Raila Odinga nĩ cikũrutithio wĩra hatarĩ kwagarara ona ĩmwe. Akĩaria kaunti-inĩ ya Homa Bay, President ningĩ nĩ augĩte atĩ andũ arĩa othe magurarĩtio kana gũkuĩrwo kana gũkua mĩrorongano-inĩ nĩ makũrĩhwo itanya-inĩ rĩa gwetha ũrũmwe wa bũrũri. Igongona rĩa mathiko ma mũmbunge wa tene Phoebe Asio rĩrĩa rĩhanĩkire kaunti-inĩ ya Homa Bay rĩrehire hamwe atongoria a ngathĩ itiganĩte hamwe na warĩ nĩ President William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Mathiko maya nĩ mahũthĩkire arĩ kĩharo gĩa kũhũra ũteti na ũteti wa kweheria nganja cia kũrutithia wĩra agenda 10 iria ciaiguanĩirwo hĩndĩ ya gũthondekwo gwa thirikari ya ũrũmwe nĩ ũhũrirwo. President akiuga gũtirĩ agenda ona ĩmwe ĩtekũrutithio wĩra. Baba and I have agreed that we will also make sure that the agreements we have signed under the 10-point agenda and all the other commitments that we have made on devolution, on implementing NADCO, on implementing all the other programs will be undertaken by making sure that our parliamentary groups are aligned. And we have sat together and reviewed the MOU that we signed last year, this year. And we have now put together a framework to ensure that the MOU is implemented to the letter. This is going to happen. Na nĩguo kuonania atĩ President nĩ arutĩire gũtĩa ngirimiti yake na Raila, Ruto nĩ anĩrĩire atĩ arĩa othe magurarĩtio na kũragwo mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari kuma mwaka wa 2017 nĩ mekũrĩhwo. Mĩario ĩno ya President ĩgĩũka mathaa manini tu thutha wa kwanĩrĩra kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũtongorio nĩ Professor Makau Mutua gũthuthuria arĩa mabatiĩ nĩ kũrĩhwo. Today, I set up the infrastructure and the mechanism to pay and compensate all those who lost their lives, those who were injured, those who were hospitalized, as part of healing our nation. Those who have been maimed, those who have been injured, those who have been in hospital, and those who have died, the families of those who have died will be compensated. Uteti wa mwaka wa 2027 nĩ wĩyumĩririe hĩndĩ ya mathiko maya na Raila augĩte atĩ ũiguano wake na Ruto ũgũthiĩ nginyagia mwaka wa 2047, akiuga atĩ arĩa mataiganĩrĩte na mũbango ũcio nĩ makagĩa na ũtaũku gũkinyeria gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. When that time comes, we will face Kenyans squarely and tell Kenyans, this is why we did ABCD, this is where we want to go. Utasema yako, tutasema yetu. Tuone Wakenya watamini nani. So hivyo mimi sina wasiwasi. Piga kelele namna hiyo. Weka tu. We are not doing trial and error. This is not an exercise of guesswork. We know where we've come from. Hamwe na ũguo mũnini wa President wa tene Rigathi wa Gachagua nĩ okĩrĩirwo na njĩra nene akĩrĩkana atĩ akoretwo akĩhunjia ũkabira na kũgayũkania Kenya. Don't tell us also that the government has got shareholders. Watu wengine wako na share mingi, wengine wana kidogo, wengine hawana shares. Then why are you collecting taxes from those who don't have shares? Na sasa baba
Amesema tuko ndani ya broad based government. Ugo niguo gukihana mwena ucio na riu hari na riboti iria ciratukinyira guku thiini wa studio na nyumba-ini cia mohoro kana nyumba ino ya mohoro na ati andu 21 ni makua hwaini uyu kurumirira mutino wa bathi iria igukuite andu makumaga mathiko iria yagaragara handu hetagwo roundabout ini ya Coptic kuria barabara-ini ya kuma Githumo guthie Kakamega gicigo-ini kia Nyanza, na uhoro uyu ni wikiritwo mukonde ni kamanda wa traffic mwena ucio wa Nyanza Peter Maina. Andu 21 ni marikitie gukua thiini wa mutino ucio na tugagicakaya na family ciao. Riboti ni tuguthie na mbere na kurumanira nayo na no tugukorwo tugikunengereria uria maundu maguthie na mbere makiyumiragia. Twambe tuikirie ro hanini ni turacokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. This month on Star Times, and the drama never lets up. Loyalty is tested in a war for power on Gangs of Manila. When blood and truth collide, truth tests loyalty. Welcome to Sagrado. Watch Gigi's ruthless quest for justice in beautiful revenge. Experience the epic love story of Rama and Sita in Ramayan. Two sisters, one destiny. Together, they are unstoppable on Divya Drishti. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and we'll upgrade you to the next high bouquet absolutely free for 2 months. Don't miss a single heartbeat. Stream all your favorite channels and shows on Star Times on Star Times. Enjoy digital life. Jumamosi mwezi kenda August. Kameme kayo kamu igena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umeta Juja Town nyebo shito iyo shito wago wito mathaga maitu Samido akuihorere Matahama Jahi Waitha Kawa Jane akuihorere Matahama Jogo John Jage Joyce Wamama akuihorere Matahama Miji Karaoke wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano neshirigi giri idadatu hora tikiti waku kuhetokera *672 *55 hash oka turumanire Mataha maitu Makaino Keita. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ne twacokereria tugithie na mbere na mohoro matura-ini hwaini wa muthi na ni wega nguririkanie uhoro wigie riboti iria yatukinyira guku ihinda ritari kuraihu ni ati andu 21 ni makua kurumirira mutino wa bathi iria yagaragara handu hetagwo Coptic roundabout kuria barabara-ini ya Githumo guthie Kakamega na igukuite andu makumaga mathiko na uhoro ucio ni wikiritwo mukonde ni Peter Maina uria ni kamanda wa traffic mwena wa Nyanza ni ikirite uhoro ucio mukonde. Ni tuguthie na mbere na kurumania na riboti iyo niguo tuikare tugikumenyithagia uria maundu marathie makiumiraga mwena ucio. Njetikiria twambe tucoke guku thiini wa studio. Mumemerekia wega turorera-ini rwa TikTok Joseph Gitonga umuthi ni akinyirio igoti-ini ria kanju ya Nairobi agikuruhanio na mahitia ma gwetha muigana wa ciringi 500,000 kuma kuri Amos Hunja Mwangi uria uheanaga motungata ma umemerekia kuri bengi imwe guku bururi-ini. Gitonga ni areganite na thitango ino na arekererio na muigana wa ciringi 50,000 mbeca baribari.
Mumemerekia wĩ gatũ rũrenda-inĩ rwa TikTok Joseph Gitonga ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Gitonga Archives ũmũthĩ nĩ akinyirio igoti-inĩ rĩa kanjũ ya Nairobi agĩkuruhanio na mahĩtia ma gwetha mũigana wa ciringi 500,000 kuma kũrĩ Amos Hunja Mwangi ũrĩa nĩ mũheani wa motungata ma ũmemerekia na bengi ya Cooperative. Gitonga ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ akinyirio mbere ya mũcirithania wa igoti rĩrĩ Sharon Ouko kũrĩa ahingũrĩirwo thitango marĩ hamwe na mwĩkũĩrwo ũngĩ ũrĩa tauma igoti-inĩ. Hĩndĩ ya gwĩtĩka thitango iria areganire nacio, igoti nĩ rĩrirwo atĩ erĩ aya nĩ metĩtie mũigana wa ciringi 500,000 kuma kũrĩ Amos Hunja Mwangi na njĩra ya Google na arĩ na itanya rĩa kũiya ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Particulars of the offense are that on diverse dates between 20th day of July and 27th July 2025 within Nairobi County, joined with another not before court, with the medicines demanded a sum of 500,000 Kenya shillings from Amos Hunja Mwangi with intent to steal. Is this so not true? What I say is mad. What are all these bank managers coming to do? I plead not guilty. Mawakiri ya Gitonga Joshua Nyamori na Black Omanga nĩ merirwo igoti atĩ Gitonga akoretwo akĩnyitanĩra na maabitha borithi hĩndĩ ĩrĩa ũthuthuria ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ũguo ndangĩũra, na oho ningĩ makĩhoya igoti rĩmũrekererie na marĩhi mabacĩrĩre kuona nĩ mũhinyĩrĩrĩku kĩmbeca, kuona nginyagia nĩ atiganĩirio nĩ mũtumia wake kumana na ũkĩa. No ona kũrĩ oro ũguo wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kũhĩtũkĩra wakiri Rama Mwanaidi nĩ yũrire igoti rĩgathĩke Gitonga mĩkana ya kwandĩka ndeto ici nenda-inĩ kuona akoretwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ciĩgiĩ cira ũyũ. Mwanaidi nĩ erire igoti atĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa akoretwo akĩandĩka nĩ ũgwati mũnene kuona ciaya gũthararia ũigĩrĩrĩki wa cira ũyũ. Agĩkinyanĩria itua rĩake mũcirithania Sharon Ouko nĩ etĩkanĩirie na ihoya rĩa wabici ya thitango cia mũingĩ kũrĩa arutire mũkana mũrũrũ kũrĩ Gitonga igũrũ rĩgiĩ gũcabithia ndũmĩrĩri oro yothe nenda-inĩ ĩgiĩ cira ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ orĩtie ngwatanĩro ya mabũrũri ma COMESA gwĩkĩra mĩhĩnga kana minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ orĩtie ngwatanĩro ya mabũrũri ma COMESA kwaga gwĩkĩra mĩhĩnga harĩ thũgũrĩ ya ndawa cia ũrĩmi iria ũgwati torĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Akiaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kenda kĩa maminista ma ũrĩmi mabũrũri ma gĩtaro kĩa COMESA, minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ acokereirie ndereti ya ndawa thumu iria nĩ ũgwati harĩ ũrĩmi na harĩ arĩmi. Why are our farmers still vulnerable to fake seeds, toxic chemicals and closed markets in spite of the efforts that we continue to make, but particularly at the Secretariat? We must ask ourselves, why are we not aggressively sharing policies, tools, and technologies that are working? And we have just adopted very many decisions along those lines. Kagwe agacakaya ndawa ici gũkorwo ikĩhungurio mabũrũri-inĩ ma COMESA hatarĩ ũigĩrĩrĩki, rĩu akiuga mbara ya kũhukia ndawa ici ndĩrĩ ĩragĩa na umithio. Kenya has made tangible progress through fertilizer subsidy programs, irrigation development, and digitization of farmer registers via the Kenya Integrated Agricultural Management Information System. We propose that COMESA develops protocols to facilitate the cross-border adoption and sharing of such innovations, including Ziamis, which we in Kenya actually borrowed from to create Keamis, and other regional digital tools to improve agricultural planning and resilience across the member states. Kagwe gatarĩria atĩ ona gũtuĩka bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩkĩtie gwĩkĩra mĩkana harĩ ndawa ici, gũkorwo gwacio mabũrũri-inĩ tũrigainie gũtigĩte onjoria o makĩrimũtha na thoko ĩno makĩria kuona arĩmi matirĩ na ũmenya wa ndawa ici. Kenya emphasizes the need to limit the use of banned pesticides within the region. In the current situation, where products banned in one member state are still used in another, that undermines the collective SPS effort and food safety. For example, Kenya banned some 77 products that are banned in Europe and elsewhere, and we believe that products banned in one country should be banned in all COMESA countries.
We call for urgent harmonization of chemical safety standards and enforcement of shared prohibitions across the bloc. Unyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri mothe ma COMESA ũkahũrĩrwo ndebe ta ũndũ ũrĩa wa bata ihinda-inĩ rĩrĩ, rĩu Kenya ikĩhoya mabũrũri mangĩ kũgĩa na rĩciria rĩa kũnina ndawa ici. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ Kenya no yendekithĩtie ũnyitanĩri wa mabũrũri maya harĩ ũkinyanĩria wa kĩrĩu na njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ nĩguo kũgacĩrithia magetha mĩgũnda-inĩ. Harĩ Kameme TV rĩtwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Thutha wa ndogamano ya ihinda iraya ĩgiĩ mũgũnda, rĩu mũingĩ wa itũra rĩa South Ngariama no ũhũmũke kuona rĩu mĩhang'o ya ũheani wa title cia mĩgũnda ĩno ĩkirie kwambĩrĩria. Kũringana na mwandĩkithia wa mĩgũnda mwena wa Mwea na Kĩrĩnyaga Ezekiel Kĩania, marĩtwa ma ene broti 7,400 nĩ marĩkĩtie kwandĩkithio, na rĩu kũrĩ na thikũ 60 cia aikari kũheana mateta mao na thutha-inĩ maneane marĩtwa nĩguo title icabithio. Gĩkeno kĩrĩa kĩrĩ motho-inĩ ma aikari a South Ngariama Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ kũmenya atĩ rĩu mbara na ngucanio ya ihinda iraya ĩrĩa ĩkoretwo ĩrigicĩirie mũgũnda wa eka 17,000 nĩ ĩkinyĩte mũthia. Harĩ mũcemanio ũrĩa ũgũthaganĩtio nĩ atongoria, aikari hamwe na maabitha thirikari, mwandĩkithia wa mĩgũnda Mwea na Kĩrĩnyaga Ezekiel Kĩania augĩte nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia marĩtwa ma ene broti 7,400 arĩa mathũrimirwo. I had one agenda to publish the register for South Ngariama Judicial Section, that it has become complete in all respects, and also announce anybody who says that it is not correct or who views it as not complete or correct has 60 days from today to file any objection. Kĩania augĩte ihinda-inĩ rĩa thikũ 60 mũingĩ gũkorwo ũkĩheana mateta mao, na thikũ ici ciathira gũtarĩ na mateta o mothe, title ciambĩrĩria gũcabithio. Andũ a Ngariama marũrũnganĩte mĩgũnda ĩrĩa parcels thĩinĩ wa South Ngariama, mĩgũnda nĩ kĩndũ makĩria ya 8,000, na mũciĩ ũmwe kana mũgũnda ũmwe nĩ ũkoragwo ũcĩte andũ ta 5 kana 4 or even 6. Andũ aya othe nĩ maumĩrire tondũ nĩ beneficiaries cia Ngariama. Ongirora andũ arĩa muma gũkũ nĩ kĩndũ between 20 and 30,000 arĩa mokire nĩ ũndũ wa mĩgũnda yao. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ Peter Ndambĩri akĩũria mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrehe title ici kũrĩ aikari. Na mũndũ ũngĩkorwo na dispute ena window ya thikũ 60 athiĩ atware malalamishi make. Otherwise kuma 60 days ciathira, process ya kũbeana title nĩ kwambĩrĩria South Ngariama. Na ũguo nĩguo ithuĩ tũrĩ aikari a South Ngariama na aikari a Mũrindũko tũkwendaga kũigua nĩgetha mbara cia mĩgũnda ya Ngariama ĩkĩ atĩa ĩkinye mũico. MCA wa wadi ĩno ya Mũrindũko Charles Nyamunyaga akiuga mũingĩ rĩu no ũhũmũke kuona mbara nĩ ĩkinyĩte mũthia. Aikari matingĩhithia gĩkeno kĩao kuona mwaka ũyũ ũgĩthira magakorwo na title ciao mĩciĩ-inĩ. Na wananchi walikuwa nauliza na hii mambo ya shamba yetu imefika wapi? Nikawaambia watu watulie. Hakuna bacon ati huyu anasema yangu inatolewa na neighbor. Nikawaambia hiyo mambo yote itapata suluhu. Eni muonete niko kule andũ aitũ. Mukirĩrĩrie. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma South Ngariama Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Na kũrũmĩrĩra riboti ya Wĩinaina wa Kĩarie, hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, no tũrĩ ona maingĩ marĩa tũrathiĩ na mbere na kũharĩria o tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na riboti iyo ya mũtino ũcio woraga andũ 21 kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthumo, na thaa 3 nĩ tũgũkorwo twĩ nawe haha nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia maingĩ ma macio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tumana wa Ngũi wa Mwangi, tũcemanie thaa 3. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tahura mbica ũhotete kwĩgwatĩra mũgũnda wa thogora mũbacĩrĩre kũndũ kwega kuongerere gĩkĩro na kwĩna maratathi mothe. Tabarĩra ya kiumia gĩkĩ tũrakũrehera mĩgũnda mĩega ũngĩgũra
wĩigithie na wake mũciĩ. Gũra mũgũnda